Ni tabarira ciambiriirio hindi ya kigomano gia thirikari cia matura kaunti-ini ya Kirinyaga. Tabarira ciambiriirio na muoroto wa guthakaria matura matiganite kaunti-ini ino niguo kunyita mbaru ageni aria mahumbaga riri kigomano giki. No ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ nyingi cia tabarĩra ici niciatiganiirio thutha wa kigomano giki guthira. Imwe yacio nĩ matawa maria mekĩrĩtwo barabara-ini kuria maingĩ mamo riu maigĩtwo na maria matigarĩte magakorwo mategwakia ũndũ ũrĩa aikari a gũkũ mokiriire. Mataa inawekwa kwa pande ya Kagio, lakini zimewekwa zikawaka just 2 weeks, ikazimika from Kandongo to the Kiamasiiri police station, zikazimika hatufaidiki na hizo mataa. Tunaciuria nyingi muno tukoria atiri kai bingo ra mangavana mokaga niro twekagirwo maendeleo no marikia kuthire guti maendeleo tuonaga. Ona mahiga maria mathondekaga kundu gwa kuigwo ngari na andu kugeragira matigitwo mari mahuba kionereria ngi ati thutha wa kigomano giki maundu ma guthakaria kaunti ino ni marugamire. Thiga handi icio okire gwito gukui ona kabinga ingekirio barabara kuria kuthukite na raia ningirateithika na nitungirabota gukinya. Ugakiuria ngavana kiugo giki ngavana twakuthurire tuthirwo ni rukungu ngavana tuturaga rukungu-ini. Aikari amugite gutire uguni wina kuria uri monire kumana na kigomano giki kuona maundu maingi maria meranĩirwo matire makinyira muingi na makauga itiganini tu nocio ciagunikire na kigomano giki. Kigomano kia mangavana kiria kiari Kirinyaga mweri wa kathatu yo yari ata concert tondu kiria giatukenie no kuona makari ma counties fulani no ta mwananchi wa kawaida guti undu twateithikire naguo. Ukiri uguo ni murite thirikari ya governor wa iguru kuruta maguru ngonia na gukinyanira tabarira ciothe iria ciambiriirio hindi ya kigomano giki. Mieri 5 thutha wa kigomano gia thirikari cia matura kuhariririo kaunti-ini ya Kirinyaga, aikari a guku maugite tabarira nyingi cia uthii wa na mbere iria ciambiriirio hindi ya kigomano kiu niciatiganiirio. Imwe yacio ari matawa maria mamurikaga barabara-ini nyingi kaunti-ini ino. Aikari a guku makiuga matawa maya matuikite mahua kuona maingi mao matiakagia na mangi makaiywo kuria riu makaire thirikari ya kaunti no gutigira matawa maya ni macokererio niguo gitiri no kuicokereria mathaa-ini ma utuku. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kutus kaunti-ini ya Kirinyaga, njĩtagwo Ngugi wa Gatua.